case even today. No ithuĩ tũgĩthoma rĩ maũndũ mau matiarĩ maingĩ marĩkũ kwĩna fundraiser rĩ or a noble cause ĩrĩa ĩrabatara kũnyitĩrwo nĩ society rĩ gũtirĩ batiga wona thutha. Administration yahũthagĩra arimũ, aciari, kanitha na ciana. Yes. Nĩ wakora tarũ kwĩna funds drive rũgongo rũko irathi cirakuo. Maybe they want to do tene charity tiĩkaga mũno rũgongo. Asa. Tondũ he hĩndĩ ona rũgongo hakuhĩ andũ othe mabataraga charity ĩyo. Everybody was in need. Rĩu akora ithe nĩ mũraka natharĩ kana kwĩna mũcango kana kwĩna irathi irenda kuongererwo thukuru. Yes. Na hĩndĩ ĩyo CDF ndĩragĩũkĩte hĩndĩ it was solely the responsibility of the community. Yes. Mũnyitane mũcangane mbia mwake thukuru. Yes. How know some of the corrupt leaders we have today majĩirie rĩu corruption at a very basic level. Kugumia. Gũkumio rĩ. Ĩzo na wadi ya gũkumio wetagwo nĩ Njogu acira. Rĩkũ kugumania gũkumio. I remember it. You see, administration yekaga atĩrĩrĩ gwĩ kandi ciakĩrutagĩrwo aciari. Mũthiĩ mũgethe mbeca. Yes. But sometimes they would pick not every pupil mũkaneo kabomu. Inyuĩ ti kandi fomu ĩkandĩkwo rĩtwa rĩaku harĩa igũrũ ũkahothithie mbeca. Yes. O mũndũ Kenya na Kenya cionerere kĩ Semania da. Yes. Na ndĩaneagwo andũ othe hapo ndio unyanyapaa ulianza. Nĩ marora makona ũyũ rĩ nĩ ũhũthũ kasa ikau tukone gũte twate. Nĩ ũthũ agũcokia nginya ngarama ya gũcabithia karatathi. Yes. Na mwana yao holiday-inĩ nĩgetha maka-identify arĩa mathiaga gũcerera matatawe Nyairobi mangĩandĩkĩrwo kanyamũ. Yes. Yo no kĩnengerwo fomu mwarimũ nĩ akwĩraga Goni muko na shangazi yenu huko Leruta. Tunakuago naye. Unaenda kutembea huko. Tuliambiwa tukifanya vizuri tutapelekwa huko holiday. Sasa utabeba hii. Waambie waandike tuko na mshago ya shule. Na waambie chida ile iko huku inawaka moto. You had to be given a script. Yes. Ukaneo. At first even your heart was very noble about it. You were in the spirit of the cause. Yes. Kurugama na itura. Yes. Kurugama na thukuru. Yes. And in usual fashion, those you have to get compromised when the money comes in. Umele mbeca nĩ gathũkia. Yes. Si wathia ugathaitha andũ mũno. Na wathia mũndũ mũno akwandĩkĩra pledge. Na andũ aingĩ matiandĩkagĩra ciana mbeca ikĩrĩte mbaũni. Hapana. Nĩ ng'ori kwanja kĩng'ori kĩrĩa gĩa kona. Yes. I remember ithuĩ nĩtwaheo cia freedom from hunger walk. Yes. Aingĩ cia UNESCO and what have you. Kwĩrĩ ndahotithĩtie 11,000. Gũkũ rangĩheo trophy. Gũkũ nakuo andũ makĩrĩ na ũtana. 11,000. Yes. Nĩ kanitha kũrĩa twathoma na mũtahi wa Ngũnyi Nairobi Chapel. Ndathiũrũrũkia kũu rĩmwe rĩega rĩ merĩ matano. No rũgongo rĩ mbeca ta icio ona nĩ kũhũthĩire thoko ng'ima. Mũgeni wa gĩtĩo akarũgama na kĩ. Rĩu wacangithagia. Yes. Na nĩ woragio nĩ mamiguo ũkinyĩtie kĩ? 78. No ũrakuoire ciringi 8. Ni mburu. Ciringi 8. Ene ire 3. Tirobi ũrarĩire thwiti. Ũgacanga. Ũkona rĩu mbeca wĩna ciringi 300 ma 40. Yes. Kale kachetani kaungumania kana kutembelea. Roho wangu kumioga gũcema. Gagakwĩra atĩrĩ nĩ ũrĩ warĩa mũgate mũgima wĩ woika. Asa. Nĩ weriragĩria gũtungata soda ya nuthu lita wĩ nyoika. No nyende.
hihi noikara oguo ugecirio kiria methugwiti bagiti biseo ni ujuka hakiri no wende kuronia thwiti na yari yengi no nyende ihinda tiriki leu wina mbeca muhuko mbeca ici wina cio gutire mundu ui tiga we urio gwika nacio nĩ itua rĩaku tua itua muthi witurire wakua nĩ wora witungate yes wicokerie ngatho wihurire ruhi mikana yaku akuria mbeca ciathire no uhuthu ta gute karatathi kau kioro Ocio rĩu nĩ ngoma ũrakwarĩria ũcio rĩu nĩ caitani mena thoni yake na nyũmba yao. And you hit to the core of doom. You give in. Watanuka karatathi no gaikia pit latrin. Yes. Hiyo sasa umetupa karatasi ya evidence. Hakuna saba. Yes. From there, you start now dealing with your catch money. Yes. Ukamba hakania kwanyu na buroti nya. Kondo toy kaini na andu anyu mangiriga ugaikara thĩ mũkawa ũgetia cabacici igĩrĩ na ndengu na thota mũirũ waikia matatha ũkamenya ũgĩũka magũrũ nĩ ũgũkorwo wahũcũka hwaĩ-inĩ worio kana nĩ ũkũrĩa ũuge he nda nĩ ĩragũkunya. Yes. Nao makene mamenye he thani ehera. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩ wategetura ciringi 50 5. Yes. Ukamenya proceeds of corruption. Yes. Can be sweet. Yes. No, corruption proceeds are sweet. Yes. These are proceeds of crime. Odiecio wanaforoka yua. Hihi ni weriagiria thambutha ya nyama kana no uragirwo ni cia waru. In the coming few days, you see, beya nina ndarwa na ke na ihutha. Before you know it, you are left with a paltry 65 shillings. Thutha wa gũsquada na no ũratanywo ũbairwo kĩndũ gĩtagwo kĩ returns. Yes. Na mwakinya mũthenya wa gũcokia rĩ nĩ wamenyaga wega your fellow corrupt leaders tondũ no matiakorwo na form and they would have all manner of excuses. Ilikuliwa na busi yetu nilifua nguo tukafuanisha tukiwa rũĩ ikaenda na mto. ukamenya the corrupt are many. Yes. Ukamenya the cabals, the cartels of society are heavily represented. The wheeler dealers, the tenderpreneurs, you are in their midst. Oli umechangisha pesa gapi ngethe? Aliambia cia project. Yes. Umechangisha pesa gapi? 65. Yes, 65. Uliandikiwa na watu wangapi? Niliandikiwa na watu waine 15. Alafu nyanya yangu akanipea kuburi. Baikana nagia mathabu mauna. Oh, uria andu corrupt maigana nagia mathabu. Magithinga ki? Maoro.
And some corrupt dealers would not be very vast at covering their tracks. Niao kana form no ni akajite. Kwa hiyo bona umekazo hii. Sagasi yangu alikuwa ameniabiria. Akaniambia hale alikuwa amegoja. Hakuonyesha atinonya. You know, that's a track of evidence. It can be followed up. Kama njaka riwo tio kire atekite ri. Yes. Ndaithira ni te ugumania ini. Yes. Ndari aingira katero ini wega. Akamea mundu ni akavaga footprints. Na keheria paperwork. Paper trail. Paper trail. Yes. Failo ikitafutwa inakosa. Failo inakosa kabisa. Munasikia inaonwa Kitui. No, that is how some of us became ambassadors of corruption. Na project ishige stall. Amwe tunithio twa inspire kwa jithio kwa yeta o kasa then. The Kenya Anti-Corruption Commission Authority. It was an authority then. Tatuika commission. Nithio twa inspire horocio. Negukumio rugongo. Na miradi yake ya kuigania bia cia kurika. Yes. You see kuheo karatathi kauri. Nita kuheo riu office. Ne bakuri. Na nuona andu amwe makiendekithia muno. Mundu arehete magana matandatu ma 50. Andikite nginya kaihuria karatathi. Ukarigwa atiri. That one huyo hajui pesa ufisadi ni tamu. Ni kama ataandikwa kwa hiyo klasi ikijengwa. Huyu nafikiria hapa tunalea mufea. Huyu ni mathea. Mwitu owituri. Mathea. She is going to be a nun. No doubt about it. No, there are some people who were, they didn't give a hoot. They would eat the entire loot. Wewe usuguke ukiomba, alafu ukule. Yote. As daring as oko de giria wandikirwo ri thogu. Bodi okauga ile siku mlinipea hiyo karatasi. Hiyo siku ndio karatasi ilipotea. Nikajaribu kuambia watu na mdomo wakaniambia hawaaminigi nini? Maneno tupu. Iko vina 46. No, the other. People are not born corrupt. They become.